Kũhingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ gwata mũborithi ũrĩa ũrageririe ũregerire ngero ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Azimio maugĩte President William Ruto nĩ akoretwo akĩagarara watho ikĩro-inĩ itiganĩte, rĩu makiuga abatiĩ gũkorwo akĩhagũrwo. Nditimũrano ya borithi na nyanake iria ciratetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ĩrarigĩrĩire na njũragano thutha wa Rex Kanyike Masai wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kũrathwo o nginya gũkua. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio yũkĩrĩire ũmũthĩ, makiuga mekũrũmanĩrĩra na cira ũyũ nginyagia kĩhoto kĩoneke, no mbere ĩyo marenda Inspector mũnene wa borithi Japheth Koome na kamanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei meherio wabici-inĩ. As Azimio, and on behalf of the people, we demand that Inspector General Japheth Koome and Nairobi Regional Commander Mr. Adamson Bungei immediately tender their resignations for failing to protect the peaceful demonstrators. And the DPP must institute a criminal charge of murder against your person. To the police officer who murdered Rex, you must surrender yourself before Kenyans catch up with you. Azimio marauga ironda cia arũrũngani 75 arĩa makuĩrire mĩrũrũngano-inĩ yao itirĩ irahona, amu matirĩ mona kĩhoto, na rĩu mehĩtĩte Rex Masai nĩ gũtuĩka kĩonereria gĩa thabarĩ ya kĩhoto gũkũ. Ningĩ makiuga arũrũngani othe arĩa maikirio ngono mabatiĩ kũrekio. Ningĩ maugĩte ambunge 204 arĩa maranyitire mbaru watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ nĩ kĩonereria atĩ matirahĩmbĩria woni wa ayuthi aya. Rĩu makiuga matikerica rũcamio rwa gũikio nja mwaka wa 2027. We urge all Kenyans whose members of parliament voted for the bill to begin the process of their recall. They are dishonorable members. We further ask Gen Zs to develop innovative and creative ways of expeditiously, expediently, and accurately effecting this. We're also reminding them that very soon the people of Kenya will be choosing the ballot. President William Ruto no okĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Azimio ĩkiuga akoretwo akĩnyũrũria mawatho ma igoti ona kũmagarara. Rĩu makiuga nĩ marathugunda kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra. Whether William Ruto is impeachable as a president, the constitution is actually very clear. And the Law Society, I think, had already given an indication that they are concerned about certain things that he has done that actually constitute grounds for impeachment. And those are being compiled. And wherever and whenever a president violates the constitution, there are grounds enough that the constitution sets out. He's not above the constitution, he's not above the law, and he can be impeached. So that is one option that is on the table. Gũkĩrĩ o ũguo, Azimio nĩ yũrĩtie mabũrũri ma rũraya matige kunĩra ritho mateta ma ayuthi ona Kenya, na makĩria wagarari wa ihoto ũrĩa ũratabarĩrwo nĩ borithi. We are happy the AU has come out. But why are our international friends quiet? Is it because they have their blue-eyed boy, their puppet here? They do not want to condemn when he's doing blatant things like what we have seen, the death of this young man and 75 others. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha borithi IPOA nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Rex Masai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abitha wa borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Nairobi. Maya mokĩte rĩrĩ bamĩrĩ ya mwanake ũyũ ĩyumĩrĩtie gũkinyĩra kĩhoto, makĩũria Inspector General wa borithi Japheth Koome kwĩyumĩria na kũiyũkia ũigĩrĩrĩki. Mathaa-inĩ ma thaa 1 hwaĩ-inĩ wa ira, barabara-inĩ ya Moi Avenue gatagatĩ ga taũni ya Nairobi, nĩho Rex Masai aratũnganire na gĩkuũ gĩake thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi ũmwe wa arĩa maragayũkanagia mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ. Riboti ya gĩkuũ gĩake ĩrarĩ ya gũtua nda, nyina Jillian Munyua agĩtarĩria ũrĩa aramũkĩrire thimũ kuma kũrĩ ũmwe wa arata ake. Akaniambia tulikuwako tumetoka job tunarudi home, tukapitia tao, alafu katika ile harakati watu kukimbia, Rex akashutiwa. Juu hata mimi hiyo wakati nilikuwa kwa CBD around kuanzia saa 8 hapo. Saa 8 saa 9 ndio nikaenda nyumbani, ni kama nilikuwa na hisia kama kuna kitu itafanyika. Nilikuwa nasikia uchovu, kazi ilikataa. Rex ararĩ mwana wa irigithathi, aciari ake magĩtarĩria atĩ ona thengia ya gũkorwo araumĩte moko-inĩ mao, ararĩ mwana ũraikaranagia wega mũno na andũ. Kwa kijana mtulivu ambaye angechokoza mtu yoyote, ambaye alipenda amani. Nimempoteza mtoto wangu wa kwanza. Rex alikuwa mtoto mtulivu, mtoto si wa kuongea mingi. Okay, alikuwa ashahama kwa wazazi, ni mtu alikuwa ashaanza maisha yake. Gikundi kia arata ake a hakuhi ni gatagati ka aria megwikinyĩtie kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno hĩndĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ magĩtarĩria ũrĩa maroyaine. Manze, this is a sad day that has come. Our brother man ameenda mapema. Story ya Watif, lakini hatutaki kujua kitu ingine. We want justice for Rex. So si tumetoka mbali na yeye, kumwona amelala pale inaniuma sana. Na Rex alikuwa mtu, alikuwa tusema alikuwa msee, sijaimuona kama amekasirika hiyo miaka yote tumekaa na yeye. Atongoria matiganĩte hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano ĩno, kuona mĩrũrũngano ĩno ĩratabanagio na njĩra ya thayũ. From now we have to put the blame squarely on Professor Kindiki's office. He was the person in charge when this happened. It goes down through the chain up to the OCS in charge of that area and the officer who was involved. We call upon the National Police Service to exercise sobriety even as they undertake their duties. On behalf of the Council of Governors and the 47 county governments, we send our most sincere condolences to the family and friends of Rex Kanyike. Kũrũmĩrĩra njũragano ĩno, rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wĩra wa maabitha a borithi nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ, kũrĩa ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru ikũmithĩtio kuona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio guothe bũrũri-inĩ ĩrarĩ ya thayũ. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũmwe akuĩte akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, gũkĩrĩkana araguraririo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa ira. Ona arata, atongoria oro ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ makĩyumĩria gũkũmithia gĩkuũ kĩa Rex, kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩrenda nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo na abitha ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mwana wao gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Thayũ nĩ ũcokereirie gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi thutha wa mũrũrũngano wa mũthenya wa ira ũrĩa ũratabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makũrĩkanĩte ta Gen Z. Ona thengia wa thayũ gũkorwo ũcokereirie, ahũri biacara matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa indo ciao gũthũkangio o ũndũ ũmwe na kũiywo. Kĩrĩa kĩrambĩrĩirie ta mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũratabanirio mũthĩ wa ira nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mareĩta Gen Z kĩrarĩkĩrĩire na ũthũkangia wa indo, kũrĩa ahũri biacara matuka manene na manini matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa indo ciao kũiywo. Biacara ĩno nĩ ĩmwe ya iria itũngĩtio hathara kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũthĩ wa ira. Kama serikali tu wajaribu kubalance the economy juu mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Kila pahali ya nchi Wakenya hawakufurahia. Anatutax na kile anatutax sisi hatuna, unaona, kwa sababu nchi kwa saa hii haijakuwa stable bado. Ahũri biacara aya nĩ matarĩirie guoya ũrĩa matigĩtwo naguo na kũhinyĩrĩrĩka makĩria kumana na ũritũ ũrĩa ũrĩho wa kĩmũtũrĩre. Maandamano inaathiri biashara juu sasa wakati maduka zinafungwa, kila kitu inakuwa paralyzed, hakuna biashara inaendelea. Pia sisi tunakaa tu hivyo, sisi tunategemea hizi maduka wakati inafanya kazi ndio tunapata kazi hapa. Sasa wakati kuna maandamano, unaanza watu wanaanza vurugu, ndio unaona biashara ina biashara ina wakifunga biashara, pia sisi hatuna mahali ya kufanya kazi. Lakini unajua for the second time coming 2027 itakuwa ngumu kwa sababu amejaribu kuforce vitu kwa Wakenya, vitu ambavyo watu hawataki. Hasara wakati wa maandamano inakuwa kawaida. Kama sisi wanabiashara, kukiwa na maandamano kabisa hakuna biashara. Lakini kitu walifanya ni ati kuna vitu zenye walituchezea tu chini. But naweza tu ambia wajaribu tu, hata tukiwachagua wakwange wakijua pia sisi ndio tumewaandika kazi, unaona? So wajaribu tu ku make sure at least as we elect them, whatever they promise wana deliver, but vitu zingine zina come through ni za kuumiza wananchi tu. Mbica ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ aruti wĩra a kanjũ ya Nairobi arĩa matigĩtwo magĩtheria kũrĩa guothe mũrũrũngano ũyũ ũratabanĩirio mũthĩ wa ira. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ augĩte atĩ nĩ ambĩrĩirie gwetha arata a kĩũteti arĩa marĩrutithanagia nao wĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria arĩ mwena wa Ruiru, Gachagua augĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtigũthondeka ũthũ wa kĩũteti rĩngĩ na icigo ingĩ cia bũrũri, na ihinda-inĩ rĩu akiuga atĩ ndarĩ na mũbango wa kuma thirikari-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. And you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana pole pole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumuombea kura huko kwa marais. Pia yeye apata nafasi, akipata tunamuombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya. Kwa sababu tukikaa namna hiyo, tutakaa vile Mungu anataka. Kanjũ ya magavana nĩ yũkĩrĩire rĩendekithia rĩa ministry ya kĩgĩna kũrenga mũigana wa ciringi birioni 5 harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio kũgaĩrwo thirikari cia kaunti mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna angĩkorwo mendekithia mothe marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ matikũhĩtũkio nĩ mbunge. Igũrũ rĩa ũũ, kanjũ ya magavana nĩ yũrĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrekereria makĩria ma ciringi birioni 63 kũrĩ thirikari cia kaunti mbere ya kuinikirira kwa mwaka wa kĩgĩna kiumia gĩũkĩte. Thikũ ĩmwe thutha wa ministry ya kĩgĩna kwandĩkĩra mbunge ĩgĩtarĩria kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa ĩngĩthing'ĩrĩrio gũtabania bajeti-inĩ ya bũrũri watho wa kĩgĩna ũngĩaga kũhĩtũka mbunge-inĩ. Kanjũ ya magavana nĩ ĩyumĩrĩtie kũregana na mendekithia maya ma kũrenga kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio gũthiĩ makaunti-inĩ mwaka ũkĩte na mũigana wa ciringi birioni 5. We note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue, DORA, after a mediated process. This unilateral decision does not only undermine the spirit of devolution, but also jeopardizes the essential services to be delivered to millions of Kenyans. Kũringana na rĩendekithia rĩa ministry ya kĩgĩna kaunti ingĩgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 395 ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra harĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa ciringi mirioni 400 iria ciĩguithanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge na maseneta. Magavana makĩhinyĩrĩrio na kĩwatho thirikari nene nĩyo ĩbatiĩ gũtinia bajeti yayo ĩndĩ ti ya makaunti. That the council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. Igũrũ rĩa maya, magavana nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 63.3 cia makaunti mbere ya gũthira kwa mwaka ũyũ wa kĩgĩna kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũthĩanĩrĩra kwa mathirĩ. As it is, many counties are struggling to pay salaries because we only received the allocation for April this week, and we are now asking that the allocation for May and for June is disbursed so that we can be able to meet the obligations of providing service delivery, especially in health. So it is critical for us to get the full disbursement of up to June for us to be able to pay monies that are owed to KEMSA and other suppliers so that we can have money flowing in the economy of Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, magavana aya nĩ matabanĩirie mĩario na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na maiguithanĩria gũtigĩrĩra mathirĩ mothe ma makĩria ma ciringi birioni 8 ma rũhonge rwa NHIF kũrĩ makaunti nĩ marĩhwo mbere ya kũhĩmbĩria mũtambo mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHA. That the Ministry of Health shall ensure that the 8 billion shillings owed to county facilities by the defunct National Health Insurance Fund will be paid even as we roll into the new SHA fund. It will not be possible to settle those debts for KEMSA unless we get our full disbursement, because we have to make a hard choice between paying debt for KEMSA and paying salaries for the workers who are working in those hospitals. Mũgarũ no magavana aya maugĩte motungata ma mũingĩ nĩmo megũtharara kuona matigũkorwo na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra motungata macio, ũndũ ũmwe na mangĩ ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ta ma rũhonge rwa wendia wa ndawa bũrũri-inĩ rwa KEMSA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tũikirie na riboti ĩyo ya Mwaũra Wagunya, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kidi Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Aikari a kaunti ya Kiambu nĩ twacokereria ngakũnyita ũgeni rĩngĩ. Tũthi na mbere. Aikari a kaunti ya Kiambu arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Universal Healthcare na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Kiambu Afya kana wa Matangi Care nĩ merahĩire ũtungata ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmahotithĩtie kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũgerera mũbango ũyũ ũrĩa ũthukĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 300. Rĩu aikari arĩa meyandĩkithĩtie nĩ marĩhotaga kwamũkĩra motungata ma kũrigitwo na makainũka kana gũkoma thibitarĩ-inĩ cia kandi cia NHIF ũrĩa marĩkoragwo magĩcihũthĩra. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kamũyũ rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa tũrakorana na Elizabeth Wanjikũ ũrĩa ũroneka ena thayũ mũingĩ, gũkũ agĩthuthĩra mwana wake wa kahĩĩ. Wĩna thimũ no ngũikĩrie mbica ĩyo ya Wanjikũ aratũtarĩria atĩ nĩorĩtwo nĩ thayũ mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, amu nĩarigagwo nĩ ũrĩa akũhota kwĩrũgamĩrĩra harĩ marĩhi ma thibitarĩ akĩheo mwana, kũrũmĩrĩra mathĩna ma kĩmbeca marĩa mamũgũmĩire. Ndingĩahotire kũrĩha tondũ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na tiga nĩ kandi ĩyo yandũgamĩrĩire ona no korwo ingĩtũrĩte kũrĩa Gatũndũ nditĩinĩtwo, no kandi ĩno ya matangi ona rĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ ĩraruta wĩra nĩ kũmaka ndamakire. Ona thengia wa ũguo, Wanjikũ ndahotete kũhitha gĩkeno gĩake, agĩtarĩria ũrĩa kũgerera mũtaratara wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa Wamatangi Care, waninire hahũ iria arĩ nacio thutha wa kũrũgamĩrĩra marĩhi make mothe thibitarĩ-inĩ wa Gatundu Level 5, ategũcoka mũhuko-inĩ wake kũruta ona ndururu. Kandi ya Wamatangi nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩa thibitarĩ ndandimitwo, nĩyo yahotire kũndĩhĩra mbirũ ya thibitarĩ yothe, na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka ya kũndũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ maingĩ. Makinya manini kuma kwa Wanjikũ, tũrekinya itũũra-inĩ rĩa Kangoya rĩrĩa rĩrĩ wadi-inĩ ya Ndumberi, na kũrĩa tũratonya mũciĩ gwa Kamau wa Kĩmani ũrĩa watũngirwo nĩ ndirũ ya mũtino wa barabara, ũrĩa wacũngĩrĩirie agacangacange thibitarĩ ngũrani atekwamũkĩra ũrigitani, no kũhĩtũkĩra kandi ya Wamatangi Care akĩhota kwamũkĩra ũrigiti mwega ta ũrĩa aratarĩria. Nĩndathire thibitarĩ na ngĩaga ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kumagia na hau nĩndanjirie gwetha ũrigitani ũtungata wa kĩmwĩrĩ thibitarĩ mwanya mwanya. Na ndagĩka ya mũico nĩndacokire kuona ũtungata thutha wa kĩndũ ta ciumia igĩrĩ, through kandi ĩno ya ngabana. Tũratiriha icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Gatitũ, kũrĩa tũratũngana na Harũni Mbũgua, ũrĩa ũratarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ wa Wamatangi Care wamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maitũ wao agũmĩirwo nĩ ndwari, ĩndĩ tabarĩra ĩno ĩkĩmarũgamĩrĩra harĩ marĩhi ma thibitarĩ, o nginyagia hĩndĩ ya kũhurũkia maitũ wao thutha wa gũtorio nĩ ndwari. Tondũ mbirũ nĩ yarĩ nene mũno, yathiĩte ĩkainũka ĩgakinya 153,000. Ona gũtuĩka maitũ nĩ acokire akĩhurũka, no tondũ no wendi wa Ngai, no tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ona Wamatangi Care no yatũnyitĩrĩire gũtũrĩhĩra ũhoro wa mbeca cia gũtwarithia mĩbango ya mathiko. Mwena-inĩ wake ngavana wa Matangi nĩ akenereire ũhotekeku wa kũgacĩra gwa tabarĩra ĩno, akiuga ĩtambĩtie ũguni nginya kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya ihinda iraya ta kũhamba gwa thakame. Mũndũ wa mũrimũ wa cukari, mũndũ wa mũrimũ wa high blood pressure, ona wathiĩ thibitarĩ o mweri o mweri o mweri o mweri, ũrĩheagwo ndawa na ndũkarĩha ũritũ na rĩmwe. Nĩ twarĩkanĩra andũ aitũ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie aruna ao kuma icigo-inĩ ciothe cia kaũntĩ ya Kiambu moe kanya gaka na meyandĩkithie na kandi ĩno nĩguo mahote kũgunĩka na ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Nĩ kaba kwĩyandĩkithia nĩ tondũ ĩna ũteithio mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Munini wa gavana wa Kiambu Rose Mary Kirika nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie ũrĩmi wa njũkĩ ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ, akiuga ũrĩmi ũyũ wĩna umithio. Kirika aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrĩmi ũyũ wa National Beekeeping Institute kũrĩa anyitire itemi kũhumba thũmbĩ arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhĩtũka mathomo-inĩ maya. Harĩ arĩmi kuma kaunti 17 arĩa magunĩkĩte kũgerera Rosemary Kirika Foundation. Kirika augĩte nĩ mekũgunĩka na indo cia ũrĩmi ũyũ arĩ hamwe na mĩatũ ona nguo cia mwanya cia kũmagiragĩrĩria gũkũ. Ningĩ akiuga arĩ na mũbango wa gũtambũrũkia ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ciothe gũtigĩrĩra arĩa mendagia ũkĩ wa maigĩrĩra nĩ maga mweke. Mission itũ ũhoro wa kũrĩithia njũkĩ Na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũrenda gwĩka, maũndũ marĩa tũrenda kũ introduce kũrĩ andũ aitũ ĩta ĩta biacara ĩmwe andũ aitũ mangĩruta. Mũtaratara ũyũ wĩ rungu rwa foundation ĩtagwo Rose Kireka Foundation, na ũrĩa tũrekire nĩ kũrehe andũ aitũ kana kũrehe members of the community, andũ kuma kũrĩa matũra-inĩ, tũrama sponsor, tũroka tũramarĩhĩra training, tũramarĩhĩra training na tũramagũrĩra nguo cia iria ciĩtagwo protective gear nĩ tondũ wa kũrĩithia njũkĩ, na tũramagũrĩra tools nĩgetha mahote gũthiĩ kũrĩithia. Already nĩ andũ marĩithagia njũkĩ, no nĩ mara confirm atĩ onokorwo nĩ makoretwo makĩrĩithia njũkĩ, matirĩ ma receive training ya mũthemba o wothe. Nĩ ndĩracokeria Kirika Foundation, Rose Kirika Foundation ngatho nĩ tondũ wa kũnyongerera ũgĩ, nĩ tondũ ũgĩ ũrĩa ndĩrarĩ naguo. Riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, mohoro matũra-inĩ. Nĩ tũgũcokereria haha oro rĩngĩ ona cihanda thaa 3 na mũtambũrũko wa mohoro. Tagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra hamwe na hwainĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV Premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship Ruiru nĩ ũragwĩtĩra gĩthomo kĩnene mweri 23 mweri wa June mwaka wa 2024 2024. Gĩthomo gĩkĩ gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Wataalam Geti 2. Kiugo gĩkaheanwo nĩ Reverend Geoffrey Kinuthia na agathomithia maũndũ matatũ marĩa makenagia Ngai. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV kwanjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Kameme TV, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.